haria tukuhariirie INooro Thaa Ithatũ. We were available, but the other side was not available. She spent 2 nights here, and it was all in vain. Odinga kuga President Suluhu ni ahariirie gutongoria miario ya thayu no thirikari irahuthiriria. Jamaa amesema pikipiki haiwezi toka hapa mpaka nilipe pesa yangu. Kenya imefanywa apige risasi ni hiyo, hakuna kitu kingine. Amempiga risasi ya direct kwa kifua hivi tukiona mbele yetu, macho ameitoa akaipiga. Aikaria Huruma Nairobi gukanirira na borithi thutha wa mundurume umwe kwerekana ni ahuritwo rithathi ni borithi. Utingituika ati thigari iria twandikite twi andu a Kenya nicio iracoka gutugera ngero. Komishoni ya gutetera ihoto cia muingi kuria IPOA ethuthurie migendere ya borithi mirurungano-ini. Kirotha ici radio between wholesalers to radio na 150 na retailer wakora marakwenderia nginya 170. Bei tutari toigwa thiini wa historia ya wendia wa gitunguru. Na thogora wa gitunguru kwambatira na maita mana riri irio ingitamboga na waru igite raithi. Cokeri ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ ũmũthĩ ndũna cero nĩ kũnyitana ithuĩ mũthenya ũyũ wa kerĩ, mũthenya wa taũkĩrwo ũmũthĩ tũgĩtarĩria ũrĩa gatiba na watho ugĩte igũrũ rĩa ũrĩa mwĩkwĩrwo agĩrĩire gũikio ngono angĩnyitwo nĩ maabithaa a borithi. No mbere ya tũkinyĩte hau tũkũba tũkũmenyithie mohoro marĩa mothe tũrĩ namo. Tũrĩ hamwe na Wangari wa Macharia arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko. Gĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia, na ndũkariganĩrwo no waranĩrie na ithuĩ ũtũhe mawoni maku megiĩ tabarĩra iria riboti iria ciothe tũgũkorwo tũkaharĩirie mũthenya wa ũmũthĩ kũgerera Facebook Mũriũki wa Mũcoki Gathoni wa Njihia kana Facebook ya INooro TV. Tukiambĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, President wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ni akoretwo akĩgeria kũiguithania President William Ruto na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga na gũtuĩkaga ekinyirie gũkũ bũrũri-inĩ ciumia igĩrĩ hĩtũku, no aikarire thikũ igĩrĩ mĩahũ ĩyo yerĩ ĩkĩaga gwĩkinyia metha-inĩ ya mĩario. Na toria Harun Njoroge wa Maina aratarĩria ũhoro ũheanĩtwo nĩ mũtongoria wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition Raila Odinga ũrĩa ũkũmithĩtie maabithaa a borithi makiuga moragĩte andũ ona matarĩ thĩinĩ wa mĩrũrũngano na atĩ mararatha mũndũ o harĩa atangĩtigara, akiuga thirikari ĩna mbũtũ ya borithi ya kũratha na kũraga arũrũngani kiundutho. Members of the fourth estate. Akiariria andĩki a mohoro wa gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro, mũtongoria wa Azimio Raila Odinga augĩte we nĩ eharĩirie kũgĩa na mĩario na President William Ruto, no President niwe ũtarenda mĩario ta ũrĩa erĩga kũrega gwĩkinyia metha-inĩ ya mĩario na President wa Tanzania Samia Suluhu, ũrĩa Odinga augĩte Ruto etĩte bũrũri-inĩ ciumia igĩrĩ hĩtũku gũteithũrana ndũgamano ya mũng'ethanĩro na thirikari. And she was kept waiting, not from our side. We were available, but the other side was not available. She spent 2 nights here, and it was all in vain. Other people have tried. Right now I know that other people are also trying, but he's the one who's resisting. So he basically knows what he wants. Odinga augĩte mĩrũrũngano rĩu ona ti ya Azimio ĩndĩ nĩ ya a Kenya magĩtetia thirikari ĩgũithie thogora wa mũtũrĩre, no thirikari ĩramahũra na kĩrĩa augĩte nĩ gĩkundi kĩa maabithaa oragani a borithi arĩa mararatha arũrũngani kũmoraga. You have visited hospitals and morgues, and you have established that police and hired gangs have shot and killed or wounded scores of people at close range. Some have been shot from the back as they fled or in a position of surrender. The shots have been aimed at the vital organs and the delicate parts of the victims, like the stomach, the spine, the heart, the chest, and the head. All the victims have been unarmed.
Mũtongoria ũcio wa mũng'ethanĩro augĩte a Kenya marĩria thirikari ĩgũithie thogora wa mũtũrĩre kinyagia kũhetũkĩra mbunge ndĩramaigua na gũthũkia mũno ĩramagathĩkĩire mũrigo ũngĩ wa magoti igũrũ. If the aim is to break a protest, then what is the justification for police to pull people out of their homes and shoot or clobber and kill them, as is happening in parts of the country, particularly in Kisumu and the slums of Nairobi? Akinyĩrĩirie atĩ a Kenya matikĩrĩ na wĩki ũngĩ tiga gũtabania mĩrũrũngano na gatiba nĩyo ĩmahete wĩyathi ũcio no ndĩhete borithi rũtha rwa kũratha kana kũraga mũndũ. Many have been abducted commando style and held incommunicado way past the stipulated period of 24 hours within which they must be presented in court. Both police and hired goons are trailing, arresting and shooting people from unmarked vehicles and those with foreign number plates, raising the question of whether these are police or thugs. Police have also taken over the corridors of justice in our courts. They have attacked families of people seeking justice in court. Odinga ũrĩa ũtetetie ikinya rĩa thirikari kunyamaria kinyagia president wa kana Uhuru Kenyatta rĩu orĩtie mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika na ma thĩ yothe mauge o kaũndũ Kenya ĩtanaikio irima-inĩ rĩa mũro nĩ thirikari ya President Ruto. Handũ-inĩ ha INooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Komishoni ya gũtetera ihoto cia mũingĩ yũrĩtie rũhonge rwa gũthũrima mĩgendere ya maabitha a borithi IPOA gũtabania ũthuthuria kĩhinyio igũrũ rĩa ngero iria igiritanĩtio na maabitha a borithi cia kwagarara ihoto cia mũingĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Komishoni ĩno ningĩ nĩ teteire rũhonge rwa ũcirithania ĩkĩenda rũheo wĩyathi waruo rĩrĩa rũrakinyanĩria matua. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ Mase Wandia wa Mũrĩithi. Komishoni ya gũtetera ihoto cia mũingĩ nĩ yorotete thirikari ikiuga gatagata-inĩ ka bonge cia bata iria ibinyereirio nĩ rũhonge rwa ũcirithania amũrũkoretwo rũkĩimwo wĩyathi wa gwĩka ta ũrĩa kwagĩrĩire gũkũ mũingĩ ũkĩimwo kĩboto gĩa kũthikĩrĩria macira mamwe igoti-inĩ. Gũtuĩka atĩ andũ na memerekia mohoro nĩ maraingatwo magoti-inĩ rĩ na andũ arĩa mathiĩte gũthikĩrĩria macira ma andũ ao kana o gũthikĩrĩria cira ũrĩa ũrathiĩ na mbere rĩ ũguo nĩ kuonania atĩ kĩhoto kĩa mũndũ ũcio ũrathitangwo nĩ kĩrĩkĩtie gũkinyĩrĩrio. Kũrũmĩrĩra mbũkĩrĩro iria cierekeirio maobitha ma borithi cia kũtharĩkĩra na kũguraria mũingĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari, komishoni ĩno ĩrenda rũhonge rwa IPOA kwanjia ũthuthuria wĩgiĩ ndeto ĩno na gũtacũkia makinya ma watho kũrĩ maobitha ma borithi arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia ma kwagarara ihoto cia mũingĩ. Na hau nĩho tũroria gĩcunjĩ gĩa thirikari gĩrĩa gĩtagwo IPOA kĩrĩa kĩroraga mĩtugo ya thigari gĩthuthurie ũndũ ũcio nĩ ũndũ gũtingĩtuĩka atĩ thigari iria twandĩkĩte twĩ andũ a Kenya nĩcio iracoka gũtũgera ngero. Pia tumeona kwenye mitambo mbalimbali askari wakipiga wananchi. Hata mwananchi mwenye asha surrender hapigani nao anapigwa kama nyoka na hiyo tumeona si nzuri sana. Yorete thirikari gũkorwo ĩrĩ mũbari-inĩ wa mbere kũgitĩra mũingĩ na makĩria andũ akũrũ na ciana nini iria irekora thigithigi-inĩ cia mĩrũrũngano. Na katiba nĩ itũ na ĩgitĩire mũndũ wothe mũthigari mũtumia mũkũrũ mũndũ wĩna wonje na wĩra wa kũgitĩra haki citũ ihoto citũ nĩ cia mũndũ o wothe. Ti wĩra wa thigari, ti wĩra wa thirikari, ti wĩra wa magoti, ni wĩra witũ tũrĩ ithuothe. Tumeona wakati wa mama wako na watoto kwa nyumba zao tiaga sikarushwa huko, wa mama wameshika watoto wachanga sana wakitoka nje za nyumba zao. Tena tumeona mama mmoja alikuwa kwenye wheelchair naye alichapwa vibaya sana na askari. Hizi zote tunasema ni hatia na ni mbaya. Komishoni ĩno yugĩte gũtirĩ mũndũ ũrĩ na kĩboto gĩa kũimĩra ũrĩa ũngĩ gĩtĩo na njĩra ya kũbũrũkia ũndutho kana kũnyitwo mĩgwate nĩ maobitha ma borithi mũndũ ategũtarĩrio kũrĩa aratwarwo na mahĩtia marĩa ekũthitangĩrwo.
Gukinyiririo kwa ivoto cia muingi niko komishoni ya gutetera ivoto cia umundo ireganite naguo ikiuga bonge itiganite cia wathani kuoya ikinya ria gwika uthuthuria niguo gutigirira ciiko cia magigi iria ironekire bindi ya mirurungano itikaya gwicokera ringi. Ngiribotera INooro TV de kaunti-ini ya Nairobi, njetago Masi wadia wa Muriithi. Gaheha nĩ itumũkĩte itũra-inĩ rĩa kĩama Huruma gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi hĩndĩ ya nditimũrano cia mũingĩ na maabitha a borithi thutha wa kwĩrĩkana atĩ borithi nĩo marathĩte na kũraga mũndũrũme ũmwe itũra-inĩ rĩu. Mĩhang'o ya ũkuui nĩ thararĩte kwa ihinda kũrũmĩrĩra nditimũrano ici iria itigĩte andũ angĩ atatũ na nguraro cia rithathi ta ũrĩa Wangari Maria wa Mũigana aratarĩria. Itũra-inĩ rĩa kĩama Huruma kaunti-inĩ ya Nairobi muingi ukiumũrũrũka kuhingana gwa kiamia kibarabara-inĩ ino ya Outer Ring gukumithia kuragwo kwa mundu umwe uria kuratuika arathirwo na oragwo ni obitha wa borithi. Hau niho nditimũrano yumbire na gacagaca-inĩ yo andu angi atatu magurara, mihang'o ya ukui ya tharara kwa ihinda na onjoria aingi macũngĩrĩrwo kuhinga biacara ciao. Kuringana na muingi mundu ucio uria tamburikanite ta Ngarang oragirwo akigeria gwitiria muruna we mbeca cia marihi ma guthambirio nduthi kuma kuri mundu ukuregaga kuriha, na mundu ucio niwe ocokire gwita maabitha a borithi na thutha wake kung'athia guikio ngono kuratuika niho ahurirwo rithathi. Kuna wajamaa wa nduthi wamekuja wameosha pikipiki pale na wakaacha pikipiki kalala hapo. Sawa walilipa pesa ya car wash na wakakataa kulipa ile pesa ya pikipiki kulala hapo. Wenye pikipiki wakaenda kuita askari. Baada wamekuja hapo, jamaa amesema pikipiki haiwezi toka hapa mpaka nilipe pesa yangu. Kenye imefanywa wapige risasi ni hiyo, hakuna kitu kingine. Mabullet pia ndio hizi. Kijana mwenye ameuliwa kwa leo, he's my neighbor. Tumelelewa na yeye. Anaitwa Galano. Ni kijana mpole sana. Hii car wash yeye ndio chairman. So ile kiwango mali saizi ilifika akaanza kutetea vijana akisema vijana msishike hawa vijana tuwatoanishe. Yeye alikuja katikati kama mtetezi. Na ndio mwenye car wash. Lakini ule polisi alichukulia sheria mkononi na akampiga. Alikuwa anatutetea. Alikuwa anataka kutushika sisi wote. Na bado amempiga risasi ya direct kwa kifua hivi tukiona mbele yetu macho ameitoa akaipiga. No na kuri uguo borithi ni mareganite na riboti ino makiuga o mauma mihang'o-ini ya kuhithukia nduthi iraiyitwo indi muingi wambia kuhinga firigiceni ya borithi na hau nditimũrano yomba na kwarura. Komanda wa Nairobi Adamson Bugei augite ni marathuthuria giko giki. Ngiribotera INooro TV Getu Wangari Maria wa Mũigana. Ungana kwa minista wa ugitiri Profesa Kithure Kindiki augite thirikari ni gũtabania firigiceni ya kuhitana na aici a mahiũ aria mehithanĩtie mũtitũ-inĩ wa Komologo mwena wa Elgeyo Marakwet na kwagagia muingi wa matura maria maurigicĩirie. Kindiki augite waki wa barabara ya Tangul guthie Keren iria ihetwo ritwa Amani Road iria inyitithanĩtie kaunti cia Elgeyo Marakwet na West Pokot niguo guteithĩrĩria gukinyira aici aria maragagia muingi. Oithira wandu ati ena riboti ino. Icera-inĩ rĩake rũgongo rwa bũrũri kaunti-inĩ cia Elgeyo Marakwet na West Pokot rĩrĩa rĩrongoreirie gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa thayũ kaunti-inĩ ithathatũ cia North Rift iria ikoretwo ikĩgũmĩrwo nĩ aici a mahiũ, minista wa ũgitĩri Profesa Kithure Kindiki augĩte thirikari nĩ ĩhotorete kũhukia kaimana aici a mahiũ arĩa makoretwo makĩagagia mũingĩ mwena ũcio. I want to assure you of our support. Na vile niseme ya kwamba hii shida hii ya ugaidi na uhalifu tutaimaliza Kenya hii. Waki wa barabara ya Tangul guthie Keren iria ĩtĩtwo Amani Road nĩ ũmwe wa mĩbango ya thirikari ya kũhukia kaimana tharĩkĩra cia aici a mahiũ iria ikoretwo ikĩonekana makĩria kaunti-inĩ cia Elgeyo Marakwet, Pokot ya irathĩro ona Baringo, kuona nĩ kũhũthia mĩthiĩre ya maabitha a borithi gũtigĩrĩra ũici wa mahiũ nĩ wahuka. Njia moja ya kuhakikisha kuna amani ni kutengeneza barabara ambayo itapasua ndani ya hii msitu
ili tuhakikisha wakati kuna fununu ya kwamba kuna wakora mahali wanaenda kujificha, askari wetu, maafisa wetu wa usalama wawe na nafasi kuingia huko ndani na kufurusha wale wakora wako huko. Thirikari ugetera hingura mutito wa Kamologo na Mururumo mweru na uria ukonekana mutito-ini ucio akwirwo ta mwikuiro wa uici wa mahiu. Wakora wakifanya uhalifu wanajificha kwa hii msitu hapa. Kweli si kweli? Hiyo msitu tunaifungua na tunatangaza operation ya kimataifa. We have started today. Akiaria hindi ya baratha ya ugitiri thoko-ini ya Kalia muhaka-ini wa Elgeyo Marakwet na Pokot ya irathiro, Kindiki ni atugiritie magavana a kaunti ici ni gukinyukia makinya ma kurehe thayu mwena uyu na njira ya kurehe tabarira cia gucokaniriria muingi na kuhunjia thayu. Ngiribotera INooro TV, njitagwo Waithira wa Ndwati. Kũngena kuo rĩrĩ thogora wa waru na mboga wĩikũrũkĩte, thogora wa gĩtũngũrũ nĩ kwambatĩra ũrambatĩra, na rĩu kilo ĩmwe ya gĩtũngũrũ kĩrĩa kaingĩ kĩendagio ciringi 30 kana 50 irendio na ciringi 150. Endia a itũngũrũ marauga kũrĩ na ũnyihu wa itũngũrũ bũrũri-inĩ tũrigainĩ wa Tanzania, na ũnyihu ũyũ nĩguo ũratũma thogora wacio wambatĩre. Kũratuĩka ũnyihu ũyũ umanĩte na arĩmi aingĩ a Tanzania kũhũgũkĩra ũrĩmi wa indo ingĩ kumana na ũingĩ wa itũngũrũ bũrũri-inĩ ũcio, ta ũrĩa Jenga wa Wambui aratarĩria. Thoko ya itũngũrũ ya wakulima mũciĩ mũnene wa Nairobi. Thoko ĩrĩa nene ya gĩtũngũrũ bũrũri-inĩ, na kwa ihinda rĩrĩ gĩtũngũrũ kĩrĩa gĩrakinya thoko-inĩ ĩno kĩratharanwo ta thahabu thengia wa thogora wa igũrũ kumana na ũnyihu wakĩo thoko-inĩ. Nĩ wa historia ya wendia wa gĩtũngũrũ rĩ, gũtirĩ twakorwo tũkĩendia bei icio tũrendia, na gĩtigakorwo kĩagĩte gĩthemba kĩu kĩagĩte. Kiro thaa ici rĩ radio between wholesalers turendia na 150 na retailer wakora marakwenderia nginya 170. Nyihu wa itũngũrũ ũkĩte tondũ hakuhe mwaka mũgima gĩtũngũrũ mũgũnda kĩrendagio kilo 20 na kilo icio 20 arĩmi nĩ maraheire mũno tondũ gũkũ gĩtũngũrũ twenderio 20 gũkũ nakuo tũroka tũkendia kilo ciringi 30. Koguo neti ya kilo 20 twamĩendagia ciringi 600 na arĩmi nĩ maraheire mũno, mahea mũno maraopti gwĩka ũndũ ũngĩ. Mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku gĩtũngũrũ kilo kĩragũragwo ciringi 20 na gũcoka kwendio thoko ciringi 30. No ũnyihu wakĩo ũcũngĩrĩirie thogora kwambatĩra nginyagia ciringi 120 gĩkĩendio mũgũnda na ciringi 150 gĩkĩendio thoko. Thaa ici nĩ kĩrahĩa mũno tondũ rĩrĩ tarĩu nona gĩkĩ ũngiuga nĩ gũthima na kilo no wendie 150 ũthũkũme 300 na nona tena nĩ ũngĩraingĩrithia 5,000. Rĩu ene twendagia kilo ciringi 60 gĩthi kĩambatĩte we 5 70 we 6 kĩrarũga kĩrathiĩ 100 na rĩu ũũ wa mũgwanja nĩkĩo kĩu kĩrendio kilo ciringi 150 kana 160. Rĩu tũtũrona thutha witũ nĩ kilo 20 na irendio 3,000 na 2,800. That's the price. Mbere yo tũraima ciringi 600, 700, 800. That is 30-40 per kg. Maugĩte thogora wa igũrũ wa gĩtũngũrũ nĩ ũgũikaranga amu gĩtũngũrũ kĩrĩa marona gĩbũrũri tũrigainie wa Ethiopia na ona kuo onjoria marenderio na thogora wa igũrũ ũtatarĩte thabarĩ ndaya ya kuma bũrũri ũcio gũka bũrũri-inĩ. Rĩu thaa ici mĩgũnda na arĩmi na kĩ mahandĩte ngano, koguo gĩtũngũrũ nĩ tũgũthiĩ na mbere kwendia goro. Harĩ ũraheagwo ciringi 22.5 ũraheo ciringi 17. Nona rĩu ciringi ya Kenya bado no yagĩte hinya against the currencies surrounding countries. Thogora wa igũrũ wa ũrĩmi wa itũngũrũ nĩ ũmwe wa marĩa maunĩte arĩmi moko na gũcũngĩrĩria mahagũkĩre ũrĩmi wa indo ingĩ, makĩũria thirikari yambĩke mĩtaratara ya kũhũra arĩmi njeki kũmahũthĩria mũrigo wa igũrũ wa kũrĩma. Kũringana na onjoria ya kũruca rori ĩno ĩihũire itũngũrũ ici bũrũri wa Tanzania mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku ĩrarĩ ciringi mirioni 1, no ũkunderu wakĩo thoko-inĩ ũcũngĩrĩirie thogora ũyũ wambatĩre o nginyagia ciringi mirioni 1.7. Ngiribotera INooro TV kuma thoko ya wakulima mũciĩ mũnene wa Nairobi, njitagwo Jenga kwa Wambui. Gimono Jenga wa Wambui, na ndiye kana kĩndũ ta gĩtũngũrũ irio no irugĩke hata na gĩtũngũrũ. Kwĩ andũ marugaga itarĩ. Gĩtũngũrũ nĩkĩo gĩkĩraga mũcamo ngwĩciria. Nĩ cumbĩ.
haya tokoba twikire kwina maoni matiganite guku iguru ria kiria gitumaga irio igie mucamo no wana twacokereri turi na magi maigi na tugicokereria Utaaramu wa kuhanda kuhitukira IVF guthie na mbere guteithia atumia miaka 45 kuma riria wathundurirwo. Wadau, najua kuwa mnaweza do more na direct line. Sasa mnaweza mkakava mali na bizenu zote kutokana na risks tofauti tofauti. So unaweza kava hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no maachia direct line. Na pale kwa site naweza kawa construction yangu, mashini, mafundi na shule yangu, wanafunzi, wafanyikazi. Basi na in case mimi nipate ajali rahisi no maachia direct line. Omera, what about my palatial residence? Nama achia direct line. Do more na direct line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS Bima to 23454. Direct line. Every day is sure. Do more. Niurenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Tatuko masani uramanya bola siniraumire. We Murio masani nina muri gwa dagi mane mararugoria mugonda mwaro kuria mae mahiu. We nduraga tutiga. Nenda via transport na toho. Hike gutiga tucoka. Haya, nugo. Iri gatari guku. Kuria ngumura gwetagwo Longonot View Estate. Na kirima kero Longonot nikyo kiria. Kasijera ni weria. Na guku mbeire ciringi 445. Mena taito. Haya. Ikawage thaka. Masani magiteirwo. Jita. Na tigo guo na maneimbari nimo maya na toguku mena brotike kuria Kagundo Road na kuria mwena wa Makutano na nikio tugaga dagima na kuga na Lavender, manukato ya kutuliza iliyoundwa kwa mafuta halisi kutokana na umahiri wa lavender. Downy Lavender Concentrate mpya unipa utulivu na ujasiri siku nzima. Ijaribu sasa kwa shilingi 20 tu. Niliacha nyuma kutusumbua tukipata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited, watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Kogu mufango wako ni waruta wira icicarie njera ndaruma kuu na ihenya nitwaria nawe undu uhoro wa bia ugakorwo nawe riu handu ha weterere ni ndina mibango ndinayo Hura star 334# ushagure lipa na Airtel Pay Bill ushoke ushagure KPLC.
Itocokereria ngatho cia mwanya ni kunyitanira na ithu. Tariki 25 mweri wa mugwanja ni muthenya wa guteithiriria atumia kuoha nda na utaaramu wa IVF uria kuma miaka 45 kuma wa thunduru uteithiririe guciarwo kwa makiria ma ciana milioni 12 thi yothe. Utaaramu uyu uria ugiritanagia matumbi ma mutumia na mbegu cia mundurume kunyitithanirio rabu na gucoka kuhandwo thiini wa nda ya mutumia ni ugiritie maithori family nyingi iria ikoretwo na kiagago gia kwaga ciana. Kuringana na ataaramu maundu-ini megie kuoha nda guku bururi-ini, mathina ma kwaga ciana makoretwo makiongerereka na hari ihiko 5 kihiko kimwe ni gikoraga na thina uyu. Kiriniki-ini imwe guku Nairobi nikuo tutariirio uria utaaramu wa kuhuthira science guteithia atumia kuoha nda niguo IVF wehereirie family ici kinyururi na ruo rwa kwaga ciana. Uria twikaga ni kuoya itumbi na sperm kana mbegu ya mundurume tugekira hamwe arafu ya fertilize tugacokia ndaini ya mutumia no kamuria tucoketie ndaini ya mutumia tukoragwo tuthondekete mutumia kumwe dawa niguo by the time mbegu turamicokia nda ikahota kunyita. Nashukuru mamangu alikuwa ananiweka kwa mambo kila siku, lakini sasa kwa INooro ndo kulikuwa na shida. Ilifika time siendi huko nyumbani, tukienda huko ni kumatuzi tu kila siku. Mutumia gukorwa higanite mibira ya uciari, mundu murume kwaga mbegu cia uciari ona kana mbegu ici gukorwo ire nini ni imwe cia itumi iria cionekete gucungiriria andu kwaga ciana. Reason no do lifestyle ugakora mundu rume ringi ni aranywa njohi muno kana kunywa thigara kana kuria mira ni tumaga mbegu cikanyiha. Mutumia ni ugukora thina ugakora ringi ena tubal infection kana ovaries yake itirahota kuruta matumbi wega kana ugakora ringi mutumia miaka yake guthii kuma miaka 30 guthii na mbere ugakora riu ni makoragwo na hinya wa kunyita ihu. Thogora wa IVF uri iguru kuona ndunyiheire ciringi 450 no aheani ya motungata maya ni mayukitie mitaratara ya gutigirira aria marabatara utungata uyu ni mateithika. Murwaru no kia arihe bits and bits kahora nginya ariki na also ni turi na financing program kogo mundu noe loan na hote guka guthondekwo. Mwenye alikuwa anateseka tu kutafuta mtoto kwa miaka mingi, kitu neza momba give up na sikuwa shindilie kuenda kukunywa hizo dawa za kienyeji. IVF ni thiete ya mukiritio kuona to aria maremetwo ni kuoha nda irateithia no ni nginya atumia aria marenda ciana na matirika na matirenda kugiritanio na mundurume. Ikuci ni tuonaga ni career women marenda kwamba kuruta wira na gucaria mbeca niguo macokerio magie na family na ni kuri aria matari na thuri no the ni tumateithagia. Ni tukoragwo tuthondekete tukanyitithania matumbi na sperm meridi. Ru mutumia tocio angioka ni arenda mwana no kumwikira tumwikiraga tukamu prepare na kathia akagia mwana. Aheani ya motungata maya ma IVF maraugo na magithukumaga kiria kimaheaga kuiganira makiria wira-ini uyu ni kuona gikeno kia muciari gikinyanira riria agia na mwana na ati ni kuri na andu magereire njira ino makiria marita rimwe na magateithika. Ngiribotera INooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Kogena kwa thukuru cia andu kiumbe guku thiini wa kaunti ya Nairobi ciugite ni ciharĩirie kuigana guteithĩrĩria thirikari gukinyĩria githomo gia CBC na nginya kia junior secondary. Shukuru ici 600 cia andu kiumbe Nairobi na iria irathie na mbere na guthurimo ni ministry ya githomo irauga ni cithomithitie arutani ao uria megukinyaniria githomo giki na gwaka irathi iria irabatarania. Gukinya riu ministry ya githomo na hitukite shukuru 540 hari icio 600 ministry kiuga cukuru ici ni cia bata hari gutigirira arutwo othe ni mona kamweke ga gukinyira githomo. Our chair, Mr. Sorry, no, these titles are under Dr. Nelson Gideji. ATSA Nairobi County, and we are the team that Nitoi undu wa mbere uria thirikari yaugire ni wa bata muno ni gwaka nyamu citagwo ICT labs kana labs in general. Na lab yale kindu kia o muhaka no nginya ngiakorio na lab niguo hitukirio cukuru yaku cio. No ngwire haria turi guku Nairobi tuge
gicunji kia 85 harĩ 100 nginya 90 cukuru ciharĩirie maũndũ macio harĩ 70% 70% nicio hĩtũkie iria itigarĩte nĩ irathiĩ na mbere igĩkaga ũndũ wa gũtabarĩra wega kana verification neo nĩ gũtũma maũndũ marĩa maratigarĩte tondũ ĩkagwo ĩria na makinya wamba cukuru yetĩkĩrĩkana yoneka he maũndũ ũngĩ improve nĩguo mekĩke wega ĩheagwo nyamũ ĩtagwo provisional registration ingĩ ciacio mũno nĩ he provisional registration no rĩu tũrarũmĩrĩra nĩguo ciothe ihote kũheo ĩrĩa ĩtagwo full registration nĩguo certificate kuma wabici ya mũnene wa gĩthomo gũkũ Nairobi na nĩguo cukuru yaku ĩkorwo rĩu nĩ njĩtĩkĩrĩke na maũndũ mothe marĩa makorwo magĩcaria. Kongena kwa aikari a matura ma Rwambiti na Kĩanjĩrũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga maraikara na wagagu thutha wa kuongerereka gwa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri kuona ekinaĩ maramahithũkĩra ũtukũ na kũiya mahiũ. Aikari rĩu marenda makinya ma kũmagitĩra matacũkio na ihenya magĩtetia kĩrĩa marauga nĩ kũgonderera kwa honge cia ũgitĩri. Boni wa Thukwe na riboti makĩria kuma Kĩrĩnyaga. Aikari a matura ma Rwambiti na Kĩanjĩrũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga magomanĩte kwarĩrĩria ũhagũku wa ũgitĩri thutha wa aici a mahiũ kuongerereka na gĩkĩro kĩnene. Mũthenya wa Jumamosi twakorire rũcinĩ tene tũgĩkora ũrĩa tũmenyerete kũrĩithĩria mbũri kĩomba-inĩ gĩkĩ twĩna matha mbũri tũgĩkora mbũri 3 nĩ ng'ondu 3 nĩ thiu na nĩ ng'ondu 2 irarĩ na mabuiro ka gũciara o mweri ũyũ na ndũrũme ingĩ so itũra rĩrĩ nĩ koretwo rĩna thĩna mũno wa ũici. Ũtukũ wa Jumatatu aici a mahiũ mekĩrĩte kĩrora cumbĩ thutha wa kũiya mbũri na gwĩthara ũndũ ũrĩa ũtigĩte aikari a Naihoru. Ndatigire mbũri ciakwa iro nyũmba mbingĩre hĩndĩ ĩrĩa ndakomire kabũri kamwe karĩ kanjobanĩrie na ng'ombe kau nĩko gatigirwe kĩa mbũri gĩkĩthigĩrĩ ndenge na kabũri kathiĩte kũgĩa kana rĩu niĩ rĩrĩa ndigirwe gakania ndokire ngiuma ngĩthi bau kiugũ nĩ kiugũ gĩtĩ kĩndũ na gũtĩ mbũri ĩtuĩte nĩkũbũra ciũbũrirwe na tũtiũĩ kana nĩ kũbubĩrĩrue kana atĩa niĩ ndĩyaba na ndĩngigua ũndũ mwĩrĩtu wakwa arĩ karĩbũ gũcererwa nginya nĩ wĩra athire akĩnyua cai na njĩra nĩ ũndũ nĩ arĩ mũcerere nĩ toro ũrĩa twakomete tũtiũĩ kana nĩ katwakĩrĩ tũthondekerwe kĩndũ gĩa gũtũma tũtikigua ũtukũ. Maumanĩtie na kwĩbangaga ũrĩa amwe ao marĩraraga nja nĩguo kũgitĩra mahiũ gũkũ amwe ao makĩrara na mahiũ ma nyũmba-inĩ ciao. Ta rĩu ciakwa ndĩrarara nacio nyũmba na ndirara ndĩcigĩte tondũ na kũrara ndirarara nja niĩ ndirakoma rĩu ĩbinda rĩrĩ tondũ nĩ kũthũkire itũra rĩrĩ nĩ rĩthũkire biũ ndirarara nja na ndirarara ndĩũgĩte tondũ andũ acu no andũ ndĩrona twĩkaranĩtie na gũkũ itũra tondũ gũtĩ mũndũ ũngiuma kũraya mũno oke arute mbũri aba no andũ me thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Aikari a maugĩte atĩ kuona atĩ ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri no ithiĩte na mbere na gũtamba matũra-inĩ he bata honge cia ũgitĩri cioe makinya ma narua. Thirikari ĩtũgitĩre especially itũra rĩrĩ na ũndũ ũyũ wa anake gũkorwo menjĩranĩ mena thimũ iria oroto na ciaro nĩ tũrarigwo marutaga mbeca gũciakwo orotitha thimũ ĩi na no irenda mwaki tukona biũ aya nĩmo threats no rĩu barĩa bakinyĩte tũrenda thirikari ona ĩtuĩke ya gũtũtethereria ti kwega. Handũ-inĩ ha INooro TV kuma Rwambiti Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Boni wa Thukũ. Na tũgĩcokereria thĩinĩ wa taũkĩrwo tũkũrongoreria ũrĩa watho ugĩte igũrũ rĩa borithi kũnyita andũ na mahĩtia matiganĩte.